Oguo ndona atungatĩri aria ndaririkana mbere ya Ngai nigetha riu tucokie tugiikarania nake na nitumenyanite maundu maingi muno makiria nake na mucwe na rukie mugambo hanini nigetha wona twakiambiriria kuhutia. Pole sana mutungatĩri ni twaikara mu nitwo tondu riu ateka seat there Dr. Munyuko, asante sana. Ona ni njukite kunyitanira na mwarimu mucwe na family no ya muthuri ogwitwo Maina wa mucwe. Mucwe ni murata wakwa begi ya kumutithania wira, no murutithanie wira na mundu na mukoro mutiri arata, ona munene wakwa ugaga to nginya mukoro muri arata no wira murute. Riu ni tukiri urata na mwarimu na tukaheana itio. Uguo aikaria guku ni ngatho muno ni guka kuriranira na umwe witu mahinda-ini maya. Kirikanio kiratwira ni wega guthia kuria kwina ki iro cionge ni wikire wega ni guka kumagaria Jeremia, ona enda ukaumagaria tamwire hau kahanyita na kidogo hau kani hanyita na ucio hindi ria andikirwo ko Inoro ni angorire ni ndamuonirie na ngikora mwanake mwega muno otoguo munene witu uga ari mwanake wari muhinju muno mwathani arogocwo na riu mwathani ni amurathimite ona maiwani matiriganira wega maitho-ini. Jeremiah uria urikitie kuhuruka makiuga arari mundu mumando na mutungatiri wa kanitha wa Akorino uria uratigire wira wake utari no cuke hindi ya utungata wake kanitha-ini. Kuma guku mwena wa Kangema njitagwo Muhia wa Maina. Iripotera Inoro TV na Inoro FM kuma Marimera, Kangema, kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kennedy.